Amarĩtwa njĩtagwo Francis Munyĩrĩ wa Kamau na rĩa ũcambiki njũĩkaine Munyĩrĩ wa Waya kuma Bishop Jua mwena wa Thika. Ngumo yakwa yũĩkaine thĩinĩ wa Kenya ng'ima. Ona andũ aingĩ nĩ mũno nĩ manjĩraga Njenga witũ atĩ kana ndingĩrũgama njagũrwo. Ngakĩmera o ũndũ ne Ngai ugaga. Ingĩkĩona no ngĩtigane na waya rĩ, nĩ tondũ ndĩgĩtagwo Munyĩrĩ Kanjũra. Ũcambiki ndambĩrĩirie 2004 nĩguo ndambĩrĩirie ũcambiki na nĩho ndendeire kameme. Kĩrĩa gĩatũmire njĩtanio na waya Njenga nĩ kĩndũ kĩmwe tondũ ndaturĩra andũ waya matiathiaga magacoka, hau nĩho ngumo yakwa yonekeire na nĩho andũ mambirie kwĩrana nĩma mũndũ ũcio no tũmwĩte Munyĩrĩ wa Waya tondũ waya nĩ aratura wega mũno. Nĩkĩo gĩatũmire kĩũcambiki ndĩtanio ũguo. Niĩ ũcambiki nĩ ta gũciarwo naguo tondũ ona ndĩrĩ o mũnini no ndarĩ ũcambiki. Tondũ ndĩrĩ o mũnini ndahingũragĩra karendio twahĩtanagia na mũthee mũno. Aigĩte karendio gake nĩ wakĩmenya athuri a tene ũrĩa makĩigaga tũrendio. Athiaga ngakaiya ngoka ngambia gũthikĩrĩria kameme. Mũtũrĩre wakwa wambĩrĩirie na kĩndũ kĩmwe na niĩ ndaiguaga andũ macambiki a tene a Wakahwaĩ. Andũ aingĩ mũno ndaiguaga tene ngaigua andũ acio nani no nyende gũtuĩka tao. Wa mũtũro wa Mwenda ndamaiguaga mũno na niĩ ngenda gũtuĩka o ngũthi tao. Rĩu ngĩambĩrĩrio na niĩ o kahora o kahora nĩ ndatũmaga rĩmwe nĩ ndahĩngĩcanĩtie hĩndĩ ĩmwe tondũ waya ndamĩandĩkaga na gĩthũngũ Munyĩrĩ wa Waya rĩu no ũrĩa yathiaga rĩgathomwo nĩ Arecho wa Kuria Munyĩrĩ wa Wĩre. Rĩu ngona hai hau rĩ hau hatiroka ngĩrigwo nĩkĩ ndĩreka mũno no ndandĩkaga waya ya gĩthũngũ no ndiandĩkaga waya ya gĩkũyũ. Wa mbere ona ngwĩciria Njenga onawe nĩ ũrona earphone tiumaga mũhuko citindaga haha mũhuko na ngwĩciria nĩ wakĩona ũrĩa tambĩte nĩ wakĩona ici nĩcio earphone iria citindaga mũhuko nĩ ũndũ wa ũcambiki nĩkĩo gĩtũmaga ona andũ maigaga nĩ ngũra matũ ngamera aca njĩkagĩra kaborimu kanini nĩ ũndũ wa kwenda kameme. Rĩu kĩroko njũkagĩra tene njũkagĩra 11 ngamba ngathikĩrĩria Recho wa Kuria kuma hau rĩu ngacoka ngathikĩrĩria Gatonye hau o ngĩroragĩra rĩkĩratha. Ona rĩmwe nĩ tũthiaga rĩmwe tũkenda kũhĩtania na mũtumia tondũ rĩmwe nĩ ũkiumire ũrĩrĩ wakiuma nĩgetha ũgĩthiĩ ũgathikĩrĩria kameme. Rĩu thiaga ndathiĩ harĩa no nginya ndore tabarĩra ĩrĩa ĩkuo ona okorwo ta rĩngĩ nĩ ngwĩtĩrwo wĩra tene nga stream live ngahingũrĩra either Facebook nga stream live ngerorera ndĩ haha ngĩruta wĩra. Njoke ngeithie makanika arĩa tũrutithanagia nao wĩra haha, ngeithie Ngura ndereba Muya Mbũrũ Bruno na njoke njuge Peter wa Ngoingwo nake ageithĩkĩre o hau na andũ ta Acu wa Kuria na Mũcoki wa Waya. Ndĩmere onao nĩ ndĩramenya nĩ macambiki mathiĩ na mbere na gũcambiki na nĩ ndĩramenya ona mũthenya wao wakinya onao no tũrĩmona me ngũthi ngũthi ũguo tũhana. Na rĩu ngwĩhoka mwĩroreri wa Kameme TV nĩ wahota gũkorwo ũkĩmenya Munyĩrĩ wa Waya nĩ ũrĩkũ na ũrĩa kaingĩ akoragwo agĩtinda akĩruta wĩra wa gũkorwo agĩtura ngari mũno makĩria iria cioka cikĩenda gwĩkwo wiring na ngakĩhoka we ũrenda gũtuĩka cambiki nĩ wona nĩma ona gũtiramakania wĩra ũrĩa ũraruta amu take earphone citindaga ciĩ matũ. Andũ-inĩ a Kameme TV kuma gũkũ taũni ya Thika kwa Munyĩrĩ wa Waya mũtĩ cia Kameme njĩtagwo Njenga wa Wambui.